Ũhoreru ũrĩa ũkirĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja no kũhenia gũtirĩ ũndũ wĩgiĩ ũteti ũrathiĩ na mbere, no kũninwo kwa mĩcemanio ya ũteti arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũtigirĩtie arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Juja mahungure matũũra-inĩ kwaria na aikia kura. Tiga ibandĩko nene na nini iria inyagĩtio kũndũ gũtiganĩte ikĩgathĩrĩria ateti aya, nenda cia ũkinyanĩria na kũgĩa na mĩcemanio ya haha na harĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe na andũ nĩyo ĩranyotora nyota wa ateti wa kwendia wega wao Juja. Gathiĩ handũ tũgeka, agĩkorwo nĩ gabara tũgathondeka, agĩkorwo nĩ thoko gũtheria tũgatheria. No tũrakĩigua kũringana na ũrĩa tũmenyerete siasa atĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ, ũgagĩkena mũno hĩndĩ ĩrĩa ũraugĩrĩria kana ũraugĩrĩrio nĩ andũ, gũkenererwo ona kũhũrĩrwo makobi. No rĩu no wega kũrora bũrũri witũ ũrĩa ũhana. Tarĩu haha no part ĩmwe ya strategy ciakwa cia gwĩka campaign. Tarĩu nĩ ndĩrathondeka ũrĩa ngũkorwo ngĩonekana project ciakwa iria njĩkĩte na through thimũ na mũndũ wothe through YouTube na maũndũ-inĩ maingĩ ma mitandao. Ahũranĩri aya maugĩte nĩ mathũrimĩte na magakũrana harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra mũikari wa Juja mũno ta kwaga ũgitĩri, gĩthomo kĩgacĩru, wagi wa mawĩra na gũthũka gwa barabara, no mũndũ etĩkĩtie nĩwe kĩhonia. Niĩ nĩ ndĩmĩkaga sure ciana iria ciothe cihĩtũkĩte wega na ciana cia andũ arĩa matehotete nĩ ciaheo full sponsorship ya kuma form 1 nginya form 4. Na rĩu ũhoro ũcio wa bara no nyende gũthondeka mũno na ndijikie barabara citũ Kabiru nĩgetha tũcithondeke ũrĩa tũngĩenda. Gũkũ nĩguo kumaga maramu ĩrĩa njega mũno gũkũ Juja, nĩguo kumaga mahiga marĩa mega, no bara citũ ũgakora nĩ thũku mũno tondũ ithiaga gũteithia kũndũ kũngĩ. Especially thaa ici no nyende kũingĩra President Kenyatta hau, tondũ nĩ njũĩ mũthuri ũcio niĩ ndĩmũĩ wega. Endaga tu ũmwerethere ũrĩa ũrenda gwĩkĩra andũ agwaku agũsupport. No na makĩgeragia gũkinyĩra mũingĩ gũtarĩ kũgomithania andũ aingĩ, maabitha a ũgitĩri marakorwo meritho kũrora harĩa mawatho maya mahana ta mararegenyũka, na ndagĩtarĩ Joseph Gĩcũi nĩ ũmwe wa arĩa macũngĩrĩirio kũrũgamia mĩhang'o yake ya gũtheria thoko ya Juja hi na hi. Niĩ ingĩmũria atĩrĩrĩ, tafadhali andũ acio magũkĩte nĩ andũ aitũ arĩa tũgũcirĩte nĩ magũthambia thoko na nĩ mahũrwo nĩ thirikari. George Koiburi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa People's Empowerment augĩte ona thengia wake gũkorwo amũrĩkĩtwo na gũcukĩrwo mahĩtia matiganĩte, kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria Juja gĩtirĩ kĩrahorerekera. Ũguo ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ ndatuĩka wa gũthurwo niĩ nĩ nganyitana na system ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩkuo na gũsupport mũno na thirikari nĩ tondũ nĩo mekuo kahinda-inĩ gaka. Kũrĩ Zulu Thiong'o ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe, rũri rwake rwa Kabiru nĩ rwaugĩte rũkuĩte ũritũ wothe wa kĩoneki na mĩbango yake Juja ĩrĩa arauga nĩ ĩcokete thutha kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ akuire. Juja no mũkege na representation thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũtigarĩte. Koguo nĩkĩo ndĩrehũthire thĩinĩ wa Juja, njĩtie andũ a Juja kura mahe nĩgetha hau hatigarĩte tũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia gĩcigo gĩkĩ. Indo iria irabatarania cia kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 ta mask nĩcio ateti aya mareyaka nacio, na o handũ macemania na gakundi ka andũ magaciheana irĩ na marĩtwa mao na metĩkĩtie nĩ igũkinyĩra andũ aingĩ na imendie matũũra-inĩ. Na nĩkĩo alama yakwa ndamĩkĩrire JM, nĩguo mũndũ ũrĩa ũkoria JM no akaririkana mask ĩrĩa ndahete mwana wake. Gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩgucĩrĩirie maitho nginyagia kuma nja wa Juja, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũrathoga thayũ wa Juja na ahũranĩri amwe matiraheo mĩeke mĩigananu na arĩa angĩ. Watua gũthiĩ kũhingũra ka project handũ wamenyeka wĩna andũ ta 10 kana andũ 5 magoka thigari ikaitwo hau thigari ta 200. Ũguo twĩna ihinda iritũ mũno rĩa gwĩka campaign. Tureka ithurano ritũ na thayũ moka na ngũrie mũtigetigĩre. Ũrenderio guoya nĩguo mũtikaumĩra gũikia kura, arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ maumĩre maikie kura. Ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa ĩho. Inyuĩmĩrai mũikie kura na mũtigetigĩre kĩkana gũtirĩ haro, gũtirĩ ngũĩ, gũtirĩ kĩndũ. Wagagu na guoya ũrĩa ahũranĩri amwe maugĩte ũrenderio aikia kura Juja metĩkĩtie ndũkaguoyohia mũndũ ũrenda gũtua itua rĩake, na nĩkĩo meharĩirie gũkahũthĩra ũhoti ũrĩa marĩ naguo gũtigĩrĩra aikia kura nĩ makinya ceceni-inĩ. Na arama yakwa nĩ JM ĩna kĩrĩma kĩa Mount Kenya na ndihana ciarĩ angĩ nĩ arangi ya blue na ndĩ namba 5. Ndũgamĩte na rũri rwa Kabiru tondũ Juja he maũndũ maingĩ mogomu. Marũa mau ma ballot mũkũngora ndĩ namba 3 na symbol yakwa
nä ino stethoscope murona haha na haha thä ukora handikitwo ndawa ya Juja. Ndiraugire nä ngåruta ngari ciakwa na mũno ngũciruta ndĩcirongoreirie gũgakua andũ acio akũrũ, makuo andũ atano harĩ nicani ĩmwe magĩtwaragwo ituo-inĩ tũgĩroraga ona watho wa COVID-19. Ona thengia wa moritũ marĩa marahĩtũkĩrwo nĩ ateti ihinda-inĩ rĩrĩ mageka kambĩini ciao, aya a Juja marahũthĩra nginya ndagĩka cia mũthia gũtigĩrĩra makinyĩra andũ aingĩ ũrĩa mangĩhota nĩguo gũgĩkinya tarĩki 18 marĩtwa mao magakorwo makĩririkanwo nĩ aikia kura. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.